Murang'a makiuga ati ni arathoga kiama kia ODM. Ngui ni anyumire na thutha ikinuma gikere ria anumire ndiatiganire nani no enda kundia ndathie kumigutha ikandugirira enda kuhara gukuthi na andu ana gutharikirwo ni ngui mathio ya igikwirwo iri na murimo wa kuguruka. Kugeithia murori wa Inoro TV haria hothe uratirorera muthenya wa umuthi hari muthenya wa gatano kana uria andu makiugaga members day ngehoka ni watinda wega na wandiki itwa mohoro matinda magikumathira mohoro nigetha mukumenyithie uria bururi wa Kenya watinda ukigariura ari tariki 6 mweri wa keri mwaka wa 2026 haria hothe ukirenda kunyita ugeni ndakugeithia o ringi witikire tutwarane hamwe thiini wa mutaratara wothe wa mohoro ma Inoro waine niye njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui no mwathiriri na njira ya cieko. Tukeberiria President William Ruto ni athingireirie ati thafari yake ya kunyitithania bururi ndi kurugama na no kio ningi areire makinya ma bata muno makiria hari kumba wiguano murumu na kiama kia ODM thengia wa mubango uyu gukorwo kinyuguterwo mahiga ni andu angi akiaria ari kuria kaunti-ini ya Mombatha thiini wa uruguria wa tabarira ya Nyota. Ruto ningi ni okireire mung'ethaniro akiuga ati nduri na mubango o wothe urenderia a Kenya na ciirani ciao no riera tu handu ha kurugama na maundu maria mekeire muingi. Francis Badi ni mwandiki witu kuma kuria kaunti ya Mombatha. Ni hindi ya kuruguria tabarira ya kuhura mbeu njithi njeki ya Nyota mwena wa Mkomani gicigo-ini kia ubunge kia Nyali kaunti-ini ya Mombatha. President William Ruto akioya kamweke gaka kumenereria riendekithia ria mung'ethaniro kwenda gutabania mirurungano guku bururi-ini mutongoria bururi akiuga matire na mubango o wothe wa guteithia Kenya. Ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie hata kama hawa vijana watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa na hawa vijana huna mpango yao. Merio yake kinyitwo baru ni munini wake Kithure Kindiki akiuga ni nginya mung'ethaniro wonanie mibango yao kuri a Kenya akiuria muingi wihuge na uteti wa gayukano hamwe na kuhuthirwo uru. While our competitors are looking at young people as hecklers and goons and bloggers and voters, we are looking at young people as a resource for our nation, empowering them, giving them businesses, giving them income, providing jobs for them, expanding their opportunities so that they can build their country. They can also contribute to the economic well-being of their country. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia musitupepe ufala bwana. Na watongoria kuma mwena wa gicwa-ini magithii na mbere na kugathiriria mubango uyu makiuga meguthii na mbere na kunyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Your Excellency, ilikuwa mara nyingi ukitembea mitaani vichochoroni unapata hii miti ya stima imewekwa vibango vya waganga. Wameandika wanataka kuregesha nyota. Na mimi nataka niwaambie hakuna nyota inaregeshwa na mganga, nyota inaregeshwa na Mheshimiwa Rais Dr. William Ruto. Kumekuwa tawala kuanzia destini ya Jomo Kenyatta mpaka tukafikia Uhuru Kenyatta. Sijaona wakati watu wamepatiwa funds, tena ni grants, tena ni individual persons, the youth. Vile program hii ya Nyota tumemwona rais akizunguka sehemu mbalimbali ya nchi yetu katika hii program ya Nyota, na leo hii hapa Pwani tumeweza kufikiwa. Inamaanisha ya kwamba hakuna pembe yoyote ya nchi imewachwa nyuma,
na kila kitu kinafanywa kwa usawa. Ihinda-inĩ o rĩu mũcemanio-inĩ wake na mũingĩ mwena wa Kongowea, President nĩathimindĩte wĩrutanĩri wake harĩ kũnyitanĩra na kĩama kĩa ODM, akiuga gũtirĩ ũkũhĩnga tabarĩra ĩno na no nginya ĩkinyanĩre. Na ndio sababu hiyo tumesema tunaunganisha chama ya UDA na chama ya ODM, tutatembea pamoja tuhakikishe ya kwamba tunawaleta Wakenya pamoja. Gũkinyĩria rĩu mũbango wa Nyota ũkinyĩire ayuthi 114. Mũtongoria wa bũrũri akiuga mũbango ũyũ ũratanywo gũkinyĩra ayuthi 820, na kũrĩa thiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrugũria mĩbango ĩngĩ ya kũguna mbeũ njĩthĩ na ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thagi Made kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, itua rĩrĩa rĩrĩga kũhĩtũkio nĩ igoti rĩnene rĩa gũteanĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF rĩ na mĩhĩnga kana thĩinĩ wa mĩhĩnga atĩ ti gĩtĩkĩrĩku gĩ gatiba rĩu nĩ rĩkĩtie kũhagũranio na igoti rĩa gũcokia cira riko rĩkiuga atĩ watuirwo ũrĩa gũtagĩrĩire na nĩ igoti inene. No ĩndĩ mathaa manini thutha wa itua rĩrĩa igoti rĩa gũcokia cira riko ũkindĩra kĩgĩna kĩa NGCDF rĩu wa Kenya erĩ rĩu nĩ mahandĩte cira ũyũ, na arĩa nĩ Wanjirũ Gĩkonyo ũndũ ũmwe na Cornelius Oduor maugĩte atĩ matiganĩire na nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩtetia itua rĩrĩ thĩinĩ wa igoti rĩtũgĩru. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe na riboti makĩria. Itua rĩrĩa rĩrĩga kũhetũkio nĩ igoti rĩnene tarĩki 20 mweri-inĩ wa Kenda mwaka wa 2024 rĩa gũteanĩria kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF na mĩthingi ya atĩ ti gĩtĩkĩrĩku gĩ gatiba nĩrĩrĩkĩtie kũhagũranio nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩkiuga watho ndwataũrirwo ũrĩa gwatarie nĩ igoti rĩnene. Itua-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ ndundu ya acirithania atatũ arĩa nĩo Daniel Musinga, Francis Tuyot na Aggrey Muchelule riugĩte atĩ igoti rĩnene rĩakinyanĩirie itua rĩtegũthũrima wega ũrĩa gatiba yugĩte maũndũ-inĩ megiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũtambũrũkia wa mahinya thirikari-inĩ nene na nini. Igoti rĩa gũcokia cira riko rĩgĩtĩtĩrithia atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũtirĩ handũ kĩragarara watho wa ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ningĩ igoti rĩkiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF gĩtirauma nja wa mĩhaka ya ũtambũrũkia wa mahinya maũndũ-inĩ marĩa mathĩrĩirio thirikari nene, ĩndĩ ona kũrĩ ũguo igoti nĩ rĩtheretie atĩ no gĩcibaũ kĩa 43 gĩcunjĩ-inĩ gĩa 9 kĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ mũgarũ na watho. Mathaa manini thutha wa igoti rĩa gũcokia riko gũkinyanĩria itua rĩrĩ, arĩa mahandĩte cira ũyũ riko nĩo Wanjirũ Gĩkonyo na Cornelius Oduor nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia cira ũngĩ igoti rĩtũgĩru kũregana na itua rĩrĩ. Mwarĩ wa ithe witũ Ngai ndagakwagĩra kĩndũ. Maya makĩhanĩka rĩrĩ ambunge makũngũĩire itua rĩrĩ na makarĩgathĩrĩria makiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ na ũguni mũnene ũkũria-inĩ wa matũũra. Kwenda ona nĩ gũcokeria igoti rĩnene ngatho rĩa Court of Appeal nĩ kuga atĩ kĩgĩna gĩa CDF nĩ harari na ti irigo, na njuge kĩgĩna gĩa CDF nĩ gũtũteithagia na kũgĩa na equity tondũ mbeca ici cigayagwo all the constituencies cia bũrũri, koguo nĩ kuga kwĩna equity tondũ every constituency o mwaka nĩ ĩgĩaga mbeca ici cia CDF. Ũrĩa kũrakoretwo na mũgucanio wa igoti-inĩ nĩ ũrarehete nganja, tũtureyũragia ciana iria tũrĩhagĩra basari ingĩ nĩ ciana cia ndigwa cia ngoriai cirĩrutagĩrwo mbeca kuo. No igoti nĩ rĩka ũndũ mwega tondũ nĩ mathikĩrĩria kĩndũ gĩtagwo public interest na macoka marora watho mona kweri gũtirĩ wĩra tũraruta na mbeca cia CDF ũrĩa ũtarĩ wa national government, tondũ conflict ĩrarĩ atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo nĩ county government. So we very grateful na tukauga atĩ wĩra ũcio ũthiĩ na mbere na God willing ona tũkuongerera hazina ĩyo yume from 2.5% to maybe between 2.5 and 5% nigetha effect ya mbeca icio cithiĩ na mbere kũiguĩka thĩinĩ wa matũũra. Nĩ tũĩ CDF nĩ rutaga wĩra mwega mũno, nĩ twakagĩra macukuru maitũ tiga nĩ CDF macukuru maitũ matingĩhana mahana ona ũhoro wa security. Ũguo nĩ tũrakena igoti nĩ rĩra recognize wĩra ũcio
na riu ajumbe aitu ni meguthie na mbere na kuruta wira wega macukuru maitu ni mekurugama na nie ngauga o hau CDF ya rugama na yo GAF ni kurugama na njira njega. Kuma riria kiambiriirio kurutithio wira mwaka-ini wa kigina wa 2013-2014 kigina giki kia NGCDF kiamukirite ciringi bilioni 491 ngiribotera Inooro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Thangi mwari wa Muigana na tugithie na mbere MCA wa Shinga uria wekaine ta kirwa thuku riu ni arutite mukana wa guthitanga mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua kungikinyana ati ndagukorwa heanite wira wa miario yake na ria kuruhanirie MCA ucio na bare ria atongorio etekia kanitha-ini wa ACK Witima kuria mwena wa thaya na kuria ningi Rigathi athiete guthoma mari hamwe na atongoria matiganite. Kiruga thuku kiregana na ndeto cia gukuruhana na bare yo akiuga ati onake ni amakirio muno makiria kuona ati tharikeo muno makiria kuri ciana nini na atumia ti agwitikirika. Hende ya tafarira ya Kirirembe muthe wa Kiumia Gachagua augire ati kiruga thuku hamwe na atongoria angi aria manyitaga mbaru thirikari nio mabangite thariko iyo. Kwa bio muthe tondu aragia utuku kugu kuma muthe thaa ithatu Reda within 48 hours tonini kigenyo ajigirire within the next 48 hours either aniane uirocio niane gire police uira nini dolo igotini. I don't want to be protected by anyone. Okore dera nire kanitha akahuru na arena uirocio anegere police kwago huo he owes me an apology na withdraw me aliyo odru session niyo ahudhirire tondu kuu ni kwenda kugerithia ngero kuu ni kwenda kugerithia andu aitu ngero tondu ni mauna ko ni kwagerani ngero ku thiini wa kanitha ucio ri acoke ume auge ndi umwe wa andu aba kubangite tharike yo ri andu no makigwe mari justified guka kunivania kogu ni jugia tiriri ni I don't know anything to do na thariko yo na mundu uria uwi in involvement ngikona die borithi no ni ndikwenda guthukirio ritwa mathaa 48 mathira na the former deputy president akigwewe ni justified na meria ya didie kana tondu akiri munene ithu tuli andu anini ndangigicunga muhera ni nguthi igoti-ini tondu kiu nakio ni kihoto giakwa nigetha njurie igoti ria bururi wa Kenya tondu kihoto giakwa ni kiraumwo ya gukorwo katiba ni witu ndwagire kwigirira mundu kigenyo kwa je konia kijigira kigenyo ri nie ni nguthi igoti-ini nigetha igoti rimwe rioke na uiro ucio wake kuo ona nie uria nie ndahutanitie kana tengemania uira wake wa kuonania ati nini ndabangite kana ni ndacungire kubangwo wa thariko iyo toni ngoro-ini yakwa uria njui umuri uri kuo ni ati ni haya no bara cia giuteti na tugithie na mbere na uteti uyu ni ati atongoria kiama kia ODM riu ni mokiriire itua ria president wa kana Uhuru wa Kenyatta ria gukorwo akiheria Junet Mohamed ta mwandiki munene wa ngwataniro ya Azimio makiuga ati Uhuru Kenyatta riu ni araingirira maundu ma ngwataniro eno. Matongoretio ni mubunge wa atumia kuria kaunti-ini ya guku kaunti-ini ya Nairobi Esther Passaris mucemani-ini wa gukorwo makirumia uiguano wa thirikari ya urumwe gatagati ga kiama kia UDA na ODM. Atongoria riu maugite ati he bata Uhuru Muigai wa Kenyatta eherere uteti wa uregani na ningi anyite mbaru president uria wegitirwa-ini kwa ndagika eno. Jaga wa boy na ndata makiria ni makiri marumiriria kiama kia ODM na UDA mokete hamwe matongoretio ni atongoria kiama kia ODM na UDA kurumia ndugu ya ciama ici ciere kuhitukira ngirimiti ya urumwe iria yaiguanirwo ni mutigaire Raila Odinga na President William Ruto.
no na kuhana uguo atongoria ya matongoretio ni mubunge mutumia wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris ni morotete president wa kana Uhuru Kenyatta ni kiria marauga ni kuingirira maundu ma ngwataniro ya Azimio kumareria Junet Mohamed eriga kweherio ta mwandiki munene wa ngwataniro ya Azimio na Kalonzo Musyoka agituo mutongoria wa ngwataniro eo. Rais, the fourth president of Kenya, tafadhali kwa heshima ya baba tuheshimu sisi kama ODM, kwa sababu vile ulienda ukakutana na meeting na unataka sasa kuharibu ODM kwa sababu unataka kutoa minority leader wetu Junet. Sisi tunaona hapana, hapo si haki. Junet ni mtu wa baba. Kama unaheshimu Raila Amolo Odinga, uwezi kwenda kutoa mtu wa baba kutoka chama cha Azimio. Oho, maugite ciama ici igire itiraumanwo thengia wa makumbi majatukano maria maihuire kiama kia ODM na maria magayukanetie atongoria hamwe na arumiriri. Na lengo letu la leo sisi hapa kama viongozi wa Nairobi ni kuensure ya kwamba chama cha UDA na ODM, nyinyi kama wadosi wetu mumeamua kwamba ni broad, si nyinyi ndio mumeamua. Tunataka ifanywe NDC ya Kenya ya ODM ifanywe, ndio waone tukichagua tukiendorse Daktari Oburu Oginga. Na sisi tunataka kusema hakuna kigeugeu, hakuna vigeugeu kwa ODM. ODM iko imara. Mathiete na mbere na kuga omekurugama na murugamo wa mutigaire Raila Odinga na matiranyegenyuka hari kunyita baru President William Ruto na niwe murirukia wa federa ya kiama kiao githurano-ini giukite kia mwaka wa 2027. Mimi nikisema tutam, nimeona party leader wetu wakisema sisi kama wana ODM hatuta field president na hatuta field deputy. Lakini nataka kuambia hiyo si kusema we don't have a presidential candidate. We have a presidential candidate as ODM. Our presidential candidate is none other than William Samoei Ruto. Ni kigomano kironania uria jatukano gatagati ga atongoria kiama-ini kia ODM irathie na mbere ikiandandukaga, jatukano iria iracungiriria ona arumiriri ao gukorwo makiahukana. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, njitagwo Jenga Wambui. Thank you. Jega wa boina riboti yo ya Jega niyo gukorwo igitwara thiini wa kahinda ga kuhurukana. Ni ngatho karigiba na ari othe murarorera Inooro TV mwe hare mukawa-ini hare mwena wa Njohi na ningi MCA wa Kahawa West Clement Kamaru. Iyo niki urajogothera muthi ndire na miwani tondu ndirari rutha rwa thiku cigana ona riu ndirariganirwo handu no tugukirikia mohoro tambe tuikiria nguthuke kuria thoko ndacokereria. Paul Waiganjo. Mwaka wa 2026 ni wakuwe wakuigithia mbeca ciaku handu cingiciara ona ihenya. Nyahuru twina broti cia thogora wa 250, deposit ni 50, nayo balance urihe na mieri 6 na ni hamwe na marihi ma title fee. Twina mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka uyu wa 2026. Oho twina ngondo kundu gugwitwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahio, Murang'a ona matu. Kwa uhoro makeria hura thimu namba 0721 077 077 kana utoshere Jewel Complex or Isambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Ara mauto hane thigari tajetera security haria jai uingaito namba 3 namba 3 namba 10 hebu ndo hau ama kadigo diginya haha ai beba si maringo ringo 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 matairo I'm highly
Tigai mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno. Mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Gitanagira na Gĩcirũ Ann gĩkũrehera mbadi. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeninua ndaikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ ũkamenya ndinoka ithako nĩ ndereva na to ndereva yaku nĩ ndereva yaku ndene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ kinyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka Mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday no Nyambura maitu Yohana ihenya tucoke tũkũrehere Aridiano na gatare itharũ tekengwĩre ndamenya rĩa mũnya tũtigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni namba ĩmwe Inooro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũratwĩrorera na ningĩ we ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte. Tũthiĩ na mbere. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga rĩu nĩ ahete mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna mũkana mũhiũ wa gũtiga gũkorwo agĩtukania arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM na mĩrũgamo yake arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Oburu oho ningĩ nĩaugĩte arĩ wabici-inĩ ĩyo kĩwatho na nĩ kumana na itua rĩa atongoria kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Gĩtonga Wambui na ndeto makĩria. Akioneka gũtaũkwo nĩ thimũ ya Mũgĩkũyũ atĩ mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio harĩa wokĩra, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩ acoketie mĩario ya mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Edwin Sifuna, ũndũ ũrĩa ũcorete mbica ya ũgagatu wa icungwa. I am in ODM and nobody can kick me out of ODM. I have no intention of leaving ODM. I've said this publicly 1,000 times. Agĩcokia thitango ya atĩ ndarĩ wabici-inĩ kĩwatho. Oburu ateterithĩtie atĩ we na atongoria angĩ kĩama-inĩ marĩ hau kĩwatho, na oho akaririkania Sifuna atĩ onake agĩtuĩka mwandĩki mũkaru agereire njĩra o ĩno ya Oburu mbere ya kindĩrĩtwo mwaka-inĩ wa 2022 na koguo haha nĩ hiti ĩreta ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ igũrũ wĩgiĩ kĩhiko kĩa ODM na UDA. Oburu augĩte gĩtigũthiraga gĩatĩra na oho mĩario no ĩrathiĩ na mbere nĩguo kwarĩra ndama cia ũgathondeka thirikari ĩrĩa Oburu augĩte ODM ĩgakorwo gatagatĩ. Oho Oburu nĩ ahete Sifuna mũkana wa gũthogana kũregenyũka mĩtugo ya kĩama ena mwĩgitio wa atĩ ena wĩyathi wa kwĩyaria. I've been told I don't have personal views. By who? Some characters there. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambao wanafanya side shows huko na huko. Thitango ĩmwe ĩrĩa Oburu atacoketie nĩ kũrĩa kĩama kĩa ODM kĩraruta mbeca cia gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti, kuona Sifuna anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ona ndururu ĩrauma thebũ-inĩ ya ODM. The last money we expended as ODM officially was for the celebrations in Mombasa, and it was a fraction of what we saw there. Atongoria erĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario gũkũ mena mawoni ngũrani hoka nĩ mwerekero ũrĩkũ kĩama kĩa ODM gĩbatiĩ kuoya. Amwe makĩenda kĩahũkane na UDA, angĩ makĩenda wendo wa kĩambĩrĩria ũthiĩ na mbere na kũrĩmĩrwo na kũrirũka biũ. We are in a broad-based arrangement which is not yet a coalition to in a government. The easiest way for ODM to end up in opposition again
is to join up with UDA. Because I know for a fact Ruto is going home. That one I am convinced 100%. Maya mahanikite orire mwandikithia wa ciama cia kiuteti John Kosrodianko akiderete ucenjia wa utongoria wa kiama kia ODM uria waiguithanirio hindi ya mambura ma gukungwira miaka 20 ya kiama giki kuria Oburu niwe urakurikana ta mutongoria wa kiama giki. Hado-ini ha Inooro TV gitawo Gitonga wa Wambui. Takwirire ni ngukorwo ngikuheanga ndeto ici ciegie ODM no horo wigie uteti uria urathie na mbere ugitutukanagia. Tugithie na mbere, aciari kuma mwena wa Githako Ateto guku ni kaunti-ini ya Nyeri riu ni mokereire thirikari na kiria marauga ati ni kwaga kwarira mitaratara miega ya ukinyaniria wa githomo kia grade ya 10 makiaria hende ya igongona ria kuhingura irathi cia junior secondary kuria thukuru-ini wa muthingi wa Githako. Aciari aya maugite ati ciana ciao iria ireketie kuingira thiini wa irathi cia grade 10 matire marathoma kwa makiria ma mweri imwe guku makiuga ati arutwo matire maramukira mabuku ma guthoma kuma kuri thirikari nene. Thauruga Mbogo ena riboti makiria. Aciari aria mari na ciana iria irarikirie junior secondary mwaka muhituku no mathiete na mbere na gukirira thirikari ni undu wa wikururia wayo hari kuheana mabuku ma guthoma kuri arutwo aria maraingira grade 10. Tondu ko ciana ici ni irathoma tha ici na ntwarihire bithire tha ici ni tungirona murigo ucio ni utuhuthiire no tha ici ri gutire mabuku gutire arutani mari marathie kirathi thiu tha ici ri ciana ici citu ithiaga orange tu tuna mihinga mingi tondu ona ni twakinyire gukiona tari ithue tuthomaga tondu kana kerirwo gathie gakagire kina na kio kina twerirwo tuthie tukagure hana indo iria tutangihota tondu andu aria matihotete gukorwo cukuru ene na indo icio cirabatarania thiini wa syllabus ino irathomithio ihinda ri makiaria thukuru-ini wa muthingi wa Githako Ateto kaunti ya Nyeri. Aciari aya morotete President William Ruto ni guthaka karata na githomo gia ciana ciao kuona arauga arutwo matorwo kirathi kia hinya o riri arutani anene maragiginyana ni kwaga irio cia kuhe ciana ici. President no ndimwire gutindikiriria mwarimu munene ndari kindu cukuru ndiri na kindu oguo ciana ici kiria areka ciana ici wona ciarikia gukinyira mwarimu uria munene ciana ciothe ni kuhuta irahuta ni ikuhutania tondu mbere nene kuria na guthoma tondu mwana ucio athire guthoma maundu macio meri mwana ucio ndari hindi arihota kuhingia. Mwena-ini wake mubunge wa Teto Joyfrey Wandeto akiuria thirikari kurekereria kigina gia capitation na ihenya o ta uria kwahotekeka kuona wonje wa githomo ni wanjitie kwiyumiria mathukuru-ini ma muingi. Wega thirikari korwo kuongerera capitation of course ni undu mwega no still direciria muhuthirire wa mbeca thiini wa mathukuru maitu onaguo ni ukubatara gwika atia ni ukubatara gwikara ukiroragwo. Hamwe na uguo Wandeto akiuga kugerera kigina gia ukuria wa matura kia NGCDF irathi thukuru-ini 40 handu ha thukuru 45 gicigo-ini giake kia ubunge gia Teto ni irikitie gwako guku irathi thukuru-ini 14 handu ha 45 ikiheo uthio mweru. Ndanjite kuhuthira ciringi milioni 265 milioni 65 nicio tuikitie hari waki wa irathi na laboratory cia junior secondary school. Milioni 200 nicio turahuthira kuhe irathi citu na mathukuru maitu uthio mweru murona. Hado-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. No tuthiete wega na etikia horo undu mwe na andu a family ya Fatire Daniel Raphael Mureithi riu ni maharagomanire kanitha-ini wa Gatoreki wa St Peter's Clavers guku ni parish ya Mwea na kuria ningi magana ma etikia marekinyirie thiini wa kiririkano giake. Fatire uyu no uria wahurukire tariki 2 mweri-ini uyu ningi aririkanitwo ta ndungata ya Kristo na irari na wendo mwendi Kristo na ningi mundu urahunjagia na wendo rondu mwe na urumwe na ningi uria ugukorwo akoranire thiini wa ikiro cia kiwitikia kwa makiria ma miaka 50. Boni wa thuku ni arakinyitie mwena uyu na arahariria riboti iyo. Igongona ria kiririkano gia Father Daniel Mureithi ratafaneirio kanitha-ini cia wa Lady of Rosary Catholic kaunti-ini ya Nairobi na kanitha-ini wa St Peter's Clavers Mwea na kuria arata na andu a nyumba mareyumiririe kuririkana na kugira Father Mureithi uhoro na uria ukoretwo atungatite parish-ini itiganite guku bururi-ini. Father uyu araririkanwo ni undu wa utungata uraihuritwo ni wendo mwendi Kristo na mutungata wa andu oro hamwe na kanitha.
makiuga atĩ ithenya rĩa Father Mũrĩithi nĩ rĩtigĩtwo ũtheri kumana na ciĩko ciake njega ũtungata-inĩ ũyũ, kuona atĩ aingĩrire ũtungata-inĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa 8 mwaka-inĩ wa 1976. Father Mũrĩithi aingĩrire ũtungata-inĩ nĩ Fatiricis Agatimu wa Diocese ya Nyeri, na kũrĩa agĩire na kĩririkano kanitha-inĩ wa Catholic wa Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wake wa ũtungata. Father Mũrĩithi aratungatire ikĩro-inĩ itiganĩte cia ũtongoria kanitha-inĩ wa Catholic hamwe na wabici-inĩ wa mũthikabu mũnene kanitha-inĩ wa Catholic Diocese ya Nyeri na Vicar General Diocese-inĩ ya Murang'a kwa ihinda rĩa mĩaka 5 thĩinĩ wa Secretariat Diocese ya Nairobi na kũrĩa akinyanĩirie wĩra wa kanitha harĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ. Gũkũ akĩririkania etĩkia wĩra wake mũnene ũrarĩ mahoya tu, na kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩa mĩaka 12 ararĩ chaplain wa St. Laudes Hospital Mwea, na kũrĩa arahoyagĩra arwaru na kũmomĩrĩria hamwe na bamĩrĩ ciao. Ararĩ akũngũĩre mĩaka 50 ũtungata-inĩ wake mweri-inĩ wa 8 no arahurũka mbere. Igongona tarĩ rĩgakorwo rĩgĩtabanio kanitha-inĩ wa Gatoleki wa Kangaita mũthĩ wa rũciũ Jumamothi mweri 7, gũkũ agĩtanywo kũhurũkio kiumia-inĩ gĩũkĩte mwena wa St. Mary's Cathedral kaunti-inĩ ya Murang'a. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Haya, thagio Boni wa Thuku, na rĩu reke nyambe ngũthigithe na ciĩgiĩ ũteti. Rĩu Minista wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui aumanire na kumũrũrũka thĩinĩ wa igongona rĩa mathiko rĩa nyina wa mũmbunge wa tene wa Kĩgumo Jamrek Kamau arĩ we Jane Wanjiko, rĩrĩa ningĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, na ũnĩ thutha wake gũkorwo akiugĩrĩrio nĩ mũingĩ rĩrĩa ekũgeragia kwendia kĩoneki gĩa thirikari kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Ihinda-inĩ rĩu nake Gachagua augĩte atĩ arĩ na ũira wa kũigana wa video ya abangi othe atharĩkĩra ya kanitha wa ACK Wĩtima Ũthaya rĩrĩa atongorio we hamwe na atongoria matiganĩte gwata etĩkia. Joseph Wachira na ndeto makĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Gĩthima Kĩgumo nĩkuo Gachagua na atongoria ngũrani mũng'ethanĩro-inĩ na nginya thirikari nĩ megwĩkinyĩtie, o mwena wa gĩũteti ũkĩhurĩria na haguo. Rigathĩ akiuga rĩu mena wĩira wothe wa ũrĩa ngero ya kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima Ũthaya yabangĩtwo. Hata information na hivi karibuni sasa tuko hata na video evidence vile Ruto walipanga hiyo vita wakiwa na Murkomen na hapa yule mama. Hata tumepata askari ya unit inaitwa SOG iko pale Baragoi. Tunataka kushukuru maofisas hapo. Akianĩrĩra atĩ nĩ ehotorete kũnyitanĩra na President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra kura cia gĩtarũ gĩkĩ itinahurunjũka. President Uhuru Kenyatta and I, Martha Karua, Justin Muturi, are very responsible leaders. Unity is our strength. Is hinged on our unity. No Minister wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui akĩgĩa na ihinda iritũ kũgeria gũtarĩria mũingĩ marĩa thirikari nene ĩrakinyanĩria macũngĩrĩra we hamwe na mũmbunge mwamũre Sabina Chege ũrĩa ũrĩkĩtie kwanĩrĩra kũrika kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũmbunge gũkũ Kĩgumo na tigiti wa thirikari, ona macũngĩrĩrio kuma igongona-inĩ rĩu rĩtathirĩte. Including Upper Murang'a, we want to do an industrial park. Mwezi jana kura itigaikio na rwĩmbo rwa one term kana two term, igaikio na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ngai amũrathime. Atongoria mũng'ethanĩro Fred Matiang'i, Martha Karua na JB Muturi makĩranĩra kũnyitanĩra, uge wao ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria gũkũ Murang'a magĩtongorio nĩ Senator Joe Nyoto na mũmbunge wa gũkũ Kĩgumo Joseph Munyoro. Hakikishia kwa niaba ya wale wengine ambao hatuko nao hapa kwamba tutashikana pamoja. Huu ni wakati wa kujenga taifa letu na ni wakati wa kukaa pamoja. Tondu guthie turi aingi no undu mwana guikiria Kasongo ndu kura nitwanyitanira. Kwa hivyo muelewe, lazima kuwe ni mtu moja. William Ruto cannot preach unity in other areas of this country while he is trying to divide Mount Kenya into Mount Kenya and East. That is hypocrisy. Mekuwa na watu jana wakilia kwa TV wakisema they wish NHIF was working because of what they are going through wale wanatibiwa cancer.
usiseme siasa haikuhusu. Na Gachagua hithuritie ati Jamlek ario kihitahitano-ini kia ugavana guku Murang'a na tigiti wa DCP. Thengia wa Jamlek nenda-ini kwanirira kwamba kuhumuka uteti muhiu kwa ihinda. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Haya, muda wa Wachira nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na mwaka ũyũ ũrakĩonekana ta tũgũkorwo na ũrugarĩ mũno makĩria. No reke twambe tũthiĩ na mbere. Mũingĩ wa itũra rĩa Kanjama gũkũ nĩ wadi-inĩ ya Kiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya rĩu nĩ ũraikara na guoya thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ngui na iria cirekwĩrwo cirĩ na mũrimũ wa kũgũrũka ta ũrĩa wĩtagwo mũrirũ thutha wa andũ matanyihĩire 8 kũrũmwo nĩ ngui icio, na rĩu marahonia nguraro. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, arĩa marũmĩtwo rĩu nĩ marahoya ũteithio kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, na ningĩ kwaga kũrĩhio ũrigiti ũyũ kuona cindano iria marathecwo cirĩ na goro mũno makĩria. Taũni-inĩ ya Kanjama wadi-inĩ ya Kiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩho tũcemanĩtie na andũ makĩria ya 8 arĩa marĩkĩtie gũtharĩkĩrwo nĩ ngui iria cirekwĩrwo nĩ irĩkĩtie kũrwara mũrimũ wa kũgũrũka. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire gũceha kahũa, ngui nĩ yanyumire na thutha ĩkĩnũma gĩkere. Rĩrĩa yanũmire ndiatiganire nani no yendaga kũndĩa. Ndathiĩ kũmĩgũtha ĩkandũgĩrĩra yendaga kũhara gũkũ ũthiũ. Ngui yangũria kahũa-inĩ ngĩtua kahũa, yangũra kahũa-inĩ ngui tũkĩgiana ĩkĩnũgĩra guoko ĩkĩnũma. Yanũma guoko nĩndacokire ngĩgeria mũno ngĩteng'era thibitarĩ. Amwe yao matũtarĩirie ũrĩa matharĩkĩirwo marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya hamwe na ciana igĩthiĩ thukuru. Wakĩeha nĩ atĩ mũndũ arũmwo arandĩkĩrwo cindano itanyihĩire 7 no ĩmwe nĩ ciringi 1,000 na nginya itironeka thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Ritũ nĩ atĩ thirikari ĩtũteithie tondũ okorwo nĩ ũhoro wa SHA, ndĩna SHA thaa ici no yo SHA ndĩngĩrũgamĩrĩra cindano teyo ona ndĩroneka nginya mathibitarĩ-inĩ marĩa manene. Niĩ ingĩhoya tũreherwo ndawa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgoro ta ndawa icio, tondũ mwana ũcio wakwa gũthecwo cindano 5 na cindano ĩmwe nĩ 1,000, koguo nĩ 5,000. Tũhoe tũreherwo ndawa thibitarĩ-inĩ citũ twagage gũtinda tũkĩgũra. Ndawa ĩno ĩna goro nĩ tondũ ndawa ĩmwe nĩ ciringi 1,000 tondũ nĩ 990 na ũrathecwo cindano 6 na thabarĩ, koguo o mũthenya nĩ ũratũmĩra kuma 2,500 o mũthenya. Nĩngĩũria thirikari itũ ya kaunti ya Murang'a ĩngĩtuĩka ya gũtũma dispensary-inĩ kana thibitarĩ-inĩ citũ ndawa nĩgetha mũndũ athiĩ agathecwo. Rĩu marenda thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria gũthecwo cindano ici hatarĩ marĩhi, hamwe na maabitha vetinarĩ kwamba kambĩ itũra-inĩ rĩu mathece ngui ciothe citanacũngĩrĩrio gwati makĩria. Koguo nĩ ingĩũria thaa ici rũhonge rwa vetinarĩ Murang'a rũmenye ũrĩa rũgwĩka vaccination, tũthecerwo ngui nĩgetha na andũ arĩa mena ngui nao ona ciathecwo mambe mahingĩre nginya mũrimũ tuone nĩ wathira. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjama Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Thirikari ya Murang'a tũkĩrorere andũ ngui icio citige kũmarũma, na ngui ĩkĩũĩkaine kuma tene ĩkoragwo ĩ mũrata wa mũndũ. Gĩtambe tũikĩrie ndacokereria. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395.
tuhurire thimo o riu 0708 000 999. Mathengeko. Mathengeko. Nditimurata bode tuwe kuria ri. Mahĩtia maya si mabataru wiki. Igitogo rugire tu thondeka ndumure. Kwenda kuga mahĩtia ni makwa. Oh my God. Haya, Bragia, ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kode ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Kana ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis Third Floor T7. Babe. Uga baby. Na I hope umuthi ti githeri giki. Ai, githeri. Acha we. Irio pa githeri. Negatho riu no akigwa mururumo na mururumo cio ne wa kuingira thiini wa mathako tumenye uria guikarite kuria iharo-ini. Kiama gia kuramata mubira wa maguru kia FKF riu ni kiambatiritie ikiro murugamiriri wa maundu ma watho kiama-ini giki uria wikaine ta Dennis Gacheru thiini wa giturwa kia mwandiki wa kiama na ningi uria nowe murugamiriri munene kwambiriria muthenya wa umuthi. Gacheru egukorwo akinyitirira wabici kwa ihinda mbere ya FKF mathurite murugamiriri ungi. FKF ona kuri uguo ningi ndiaritie ciegie kiro ciegie Harold Ndege uria ningi uranyitire giturwa giki gukinyiria muthi wa rucine. Mweri muthiru FKF ne yarugamiria Ndege wira na ningi igoti ne ria rutire watho wa kwaga gukorwo na giikaro gia kumuruta thiini wa wabici. Timurano eno netanyitwo gukorwo igithie na mbere thiini wa kiama giki. Na timu ya Rising Stars muthenya wa umuthi matinda makino raicoka mbere ya guthaka na Twiga Stars ya kuma bururi wa Tanzania thini wa ngucanio ya kumatha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026. Timu ino ya bururi ya mubira wa maguru ya iritu matakiritie okeru wa miaka 20 iramatha tigiti wa mbere muno makiria kunyita itimi thini wa mbitika cia World Cup hari rita ria mbere iria irabatarwo gukorwo ikiandikithia tani munene ningi igithaka mucie niguo ikagia na murigo muhuthu yathie kuria ugenine na Twiga Queens thiini wa ugeni muthenya wa Jumamothi kiumia giukite. Kocha munene Jacqueline Juma augite ati nimehariirie wega kwandikithia hotani hari ngucanio ino thiini wa mukondo wa mbere. Tuliona nini huko World Cup ni kitu poa sana, so tumekuja pia na 20 najua tuna push na najua pia na make sure to push wote na tuweze kurudi huko
World Cup. It's all about Kenya versus Tanzania, and it's all about the match. I don't want to look on any other thing. If you win your first match, I think it's a plus for us, and then we don't know what might happen away, but of course we have home advantage, which we are going to use it well. So yeah, we are going for maximum points. Riboti yo maina roho-ine muthenya wa mothe ari muthenya wa Jumaa cagura ceceni namba ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na rĩa kũmemerekagĩria na rũthiomi rũrĩa wendete we nginyagia we Ndirangu wa Ivoni kuma kũrĩa mwena wa Boimani. David nĩ ndereba nene ya gũkũ Royal Media Services na ningĩ Tito Waitito Muthe onake nĩ ekwĩroragĩra wa Mũriũki nĩ ngatho mũno makĩria na Kim wa Ndawa kuma kũrĩa Marigiti ũranjĩra twĩ hamwe Stan onawe twĩ hamwe tugucemania thaa ithatũ thĩinĩ wa mohoro ma Inoro thaa ithatũ na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma. Thĩna seneta wa tene wa kũrĩa Embu Lenny Kivuti nĩ ũmwe wa atongoria arĩa manaheo wĩra nĩ thirikari akauga ndikwenda ya gũtwĩra nĩkĩ, koguo tũgũkorwo nake ũkorwo hamwe na ithuĩ. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Stanley Kinyanjui.